icio tondu nocio tungimunengera gutire kindu kingi thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai we wi iguru muno mwathani o we wi hinya muno makiria ni twagucokeria ngatho o we nduire mwathani ritwa riaku rirokineneha thank you ni tondu wa gutuhe kanya kangi ka umuthi watuhe muthenya mwega wa kirathimo tutari twawona na uria twauhimbiria na ngatho twi mbere-ini yaku twiguthaithana nigetha witikire gugitutongoria na nigetha witikire gutureithia twehererie ndiro cia mithemba oro yothe mwathani na utuhonokie mauru-ini mothe utuhithe wona uru wothe mureithi mwega na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũtĩa rĩtwa rĩaku twanengera na mũrũri moko-inĩ maku mũrathime mabatara make mothe mwathani twamambararia na kũrĩ we nĩ tondũ we nowe wĩ hinya mũingĩ wa gũtũrora mũndũ rita rĩake na gũtũhingĩria mabatara maitũ mothe no twĩna ngatho nĩ tondũ maũndũ marĩa twĩkĩire nĩ maingĩ mũno ona tũtingĩhota kũmatarania na warĩa tũrorithania wĩra nao gũkũ mwathani ndamanengera na moko-inĩ maku na nigetha tũkĩruta wĩra ũyũ twĩhokeire mwathani tũũrute na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire naguo ũguo ũcio ũgũcokerere bũrũri witũ tũgĩthiĩ na mbere na kũneana moko-inĩ maku nigetha ũthiĩ na mbere gũtũtongoria na gũtũhe mwĩhoko na gũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere nĩ tondũ we nĩwe ũtũĩ makĩria ma ũrĩa twĩoĩ na thĩinĩ wa Kristo twatũkia thathia ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai. Oh yes. Thank you. No wega muno makiria ngũnyite ngeni oro ringĩ na nigetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania gũkũ gwa Kameme TV niĩ ngũkorwo ndĩ kĩgonyi ũmũthĩ nginya rĩrĩ kĩgera thainya na gũtirĩ ngari ĩkĩagĩraga kwa ici cia matatũ itakĩra kondagita no nginya arĩ kiuga harĩa tũkũbatara kũrũgama na harĩa tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere ũguo nawe no ũkorwo ũgĩgĩtwĩra ũrĩa ũkwenda tũgũtwarithie na njĩra ya kũũria ciũria tarĩu nĩ tũkũũria mũno ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ bũrũri-inĩ na twakinya kũrania na Heshimiwa no tũkũmũũria atĩrĩrĩ nĩ tũraigua nĩ mũrakiugĩte kũrĩa maũndũ ti mega mũnene akĩregaregerie kambaĩ akiugire atĩa nĩ maraugire by the way ndaigua kũrĩ marathiĩ maragũra mũnene rĩu haha ti kwega ground ũguo tũrathitamaga tũtirathiĩ wega mũnene witũ nake aramera mũramakio nĩ kĩ inyuĩ kaĩ mũkũmakio nĩ matũ mũtonete hĩa rĩu ndiramenya nĩ atĩa mũbango ũrĩa mũnene akĩrĩ naguo no nĩ atĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrung'a ici nĩ tondũ kuo ti kwega ũguo githĩ tiguo twĩrane ũhoro wa ma nĩ atĩ batatia tũkĩhenania haha nĩ kwega mũtũrĩre nĩ mwega idora ni shoke mambo sio mzuri sana watu wanajiuliza maswali mengi si haba wanauliza kwa nini kwingineko basi turaigua garama maũndũ titũrĩa turaigua gũkũ na mũthenya rũciũ president akorwo akĩnengera state of nation address kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kũrĩa akorwo akĩarĩria mbunge cierĩ nĩgetha akorwo akiuga maũndũ marĩa achivĩte mbere nene we ũrona nĩkĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩhotete kwĩgwatĩra nĩ maũndũ marĩkũ macio ĩkinyanĩirie so far nĩ tondũ nĩ ũgũkĩmenya kĩondo gĩakĩrĩ kĩihũrĩrĩru nĩgetha tũkarutaga gĩkĩ haha tũgaikia haha marĩa mahingĩtio tũgĩtwarithania ũguo rĩ na tondũ tũgũkorwo tũkĩria ndeto nginya icio rĩ nĩkĩ gĩkĩ ũrona mũtongoria wa bũrũri arĩkĩtie kũhingia kana thirikari ya Kenya Kwanza muthenya wa rũciũ president akenengera na state of nation address gũgĩkorwo ikiuga harĩa tũkiumĩte na ũrĩa kĩte na ũrĩa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũgĩtũgacĩrithĩria mũtũrĩre we ũraigua atĩa harĩa ũkĩrĩ reke twaranĩrie by the way reke ngwĩre Kĩmenyi ũmwe ndarĩ atũra na ũmũthĩ andũ a Naivasha nĩ mokĩra tene mũno makĩria thank you watu wa Naivasha leo ni kongole mũthĩ no tugire mko sawa kabisa jana mlilala kweli ndio kana mũthĩ kwĩna mbura kũu kwanyu kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere by the way andũ nĩ mambĩrĩria kũhanda we nĩ aya mena gũkũ Murang'a we cha ũthi wathabatha tondũ nĩ njũĩ nĩ waragia mũno mĩtambo-inĩ andũ nĩ mambĩrĩirie ihanda kana kũrathiĩ atĩa na kũrĩa mwena Kĩrĩnyaga ũndũ-inĩ kwa mũcere gwa Chamu kũu nĩ kwa mũcere na kũrĩmagwo kwĩ Irua na kwĩ mbura mũcere ũkĩendaga nĩ ngũcemanithĩtie mahali yes reke tũkĩaranĩrie na no wega ngũririkanie na ciringi 100 na iria ngũkorwo gĩkũnengereria ndagĩka itarĩ coho kana ndagĩka itarĩ kũraihu na mbeca iria ngũkorwo gĩkũnengereria we ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere na ũkĩgeria mũnyaka waku na njĩra ya gũteng'era thimũ-inĩ yaku koguo wĩharĩrĩrie na nĩgetha nĩ gũkorwo ngĩkwĩra njĩra na mũtaratara ũkorwo ũkĩhũthĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩhotania ciringi 100 na nĩgetha tũkĩinĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ ũkorwo wĩ mũhotani wa 100,000 nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ta teng'era thimũ-inĩ yaku harĩ
Mpesa paybill number ni 155571 akaunti ni marege kigo Kameme wikire 29 nigetha wihotanire ciringi 1,100 ni 155571 akaunti ni marege kigo Kameme ciringi 29 tu nigetha nawe hatari ngajo kuro kihotanire ciringi 100 ngwira gotamirithĩtie ucio nake o uria kuri ni ati ndari atiga gukihanda na wata no kugĩa na mwĩhoko akuna kitu kingine rĩu ona ngĩko ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook na nĩgetha ngorwo ngĩgĩcaria andũ arĩa marĩtie nĩ tondũ ngwĩraga haha ndiũkaga ndĩ wiki kĩmenyi ũmwe ngwĩraga ndatũraga no toyo nĩ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maũndũ mamwe wothe akarĩkia atĩ no kĩro kĩumo niwe nani tũkonganĩrĩra meciria ũgatĩra kĩo ndĩrakũria nginya kwanyu ũrĩa gũkĩhana nĩgetha tũkĩmenyera maũndũ maikarĩte ndigakorwo ati haha ndori na ndingĩkĩenda ngorwo ati I'm talking to myself ati ndĩrakĩyarĩria no nĩngena hĩndĩ ndathĩte kũrĩa thĩinĩ wa Facebook akora andũ maikĩtie ndũmĩrĩri ciao gakĩmenya mimi siko peke yangu na ũrĩa ũkwenda tũthiĩ nĩguo tũgũgĩthiĩ wewe ndiye sonko we nĩwe kuga no ti maiki asa we nĩ jũndũ wewe ni yule sonko yani we nĩwe gĩtonga kĩa mine yani njira ule kwanyu gwakĩa uria maundu maikarite kiria mwatũkĩria uria mũtũrĩre wagũtĩrĩria nĩ haha ũngĩenda hakorwo hagĩthondekwo nĩ haha hagĩkorwo ũngĩenda hakorwo hagĩthondekwo nĩrakorwo nakwĩra mbeca ũrĩa ũgũkĩhotanĩra na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩũka ndagĩka itarĩ kũraihu nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra thendi ciaku reke twambe tũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mĩtambo na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe we warahũkĩte we warahũkĩte ngwĩraga wĩ mũndũ wa goro mũno na wa vata mũno makĩria ta rĩu tũngĩteng'era thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo atĩ agwĩte mĩrĩmaya ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ndũranjĩra kũrĩa ũkĩrĩ tafadhalini just right where you are njĩra kũrĩa ũrĩ nĩgetha no njũrie kĩũria gĩa kũu Jane wa Gĩthũrai aranjĩra mĩtambo-inĩ ngacokia ngatho mũno makĩria mũndũ ũcio ũngĩ gwĩtwo atĩa we Facebook mangaitia kũthũmbũra nĩ tondũ rĩu no igwa rĩu ndauga ndĩ mĩtambo-inĩ ĩgĩkũrora tha kĩngĩarĩ mimi nitajua vile itaifanya kare gani ũcio ũngĩ gwĩtwo atĩa Kenya bethi mwena ũyũ ũngĩ mũndũ gwĩtwo Shiro Uhuru Market ako kwa mitambo good morning pamoja hadi tamati asante sana mundu leto Shiro Kubasidza urega good morning professor good morning to you rahura nyaga wa Donna Xavier na maito wini gitau kũrĩa Kanyethi maya ihe Kikuyu ndakwĩrire gũkũ nokuo ihe ciaragio horo wama kule Kanyethi ukienda huko nokuo gũcemania na ihe ikwĩre horia onekio kweti ũguo na korwo tiguo ndũnjĩre we ũrĩa ciagweti ũguo niki ona Shiro ndũnjĩre korwo tiguo gĩkotĩkio gwatũmire gwĩtwo the ukweli of Kiria kugwĩtagwo ima ya ihe na nĩ tondũ kũu igũrũ nokuo gwĩkũranĩire igũrũ rĩgiĩ ihe ciaku ciaragio horo wama rĩu ndikiũĩ kana okay kandigane na ndeto ya maihe kenya methie mũndũ gwĩtwo Jane wa Gĩthũrai nĩ ngũkuonete Njoroge nawe wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria gacokia ngatho nĩ gũkuona mwena ũcio mũndũ gwĩtwo Eric Batika ũranjĩra good morning professor Naivasha nĩ twarahũka thayũ na mbura nĩ yurĩte wega ngatho kwĩ mwene nyaga ũmũthĩ ithuĩ team Naivasha tũrathiĩ kũnyitanĩra na Ann Mwarĩ wa Kariũki akĩhũrũkia mami wao kũrĩa Thĩka yes na mugitware ndũmĩrĩri nginya ciakwa cia macakaya mugie na thabarĩ njega nake mwene nyaga akĩmũmenyerere mũndũ gwĩtwo Ngeco wa Mandasho na thaa ici nĩ njũĩ Ngeco ma customer nĩ maroka nĩ tondũ thaa ici athuri matiraikara nja mũno nĩ tondũ wa heho na ndiũĩ how is the feedback good morning aranjĩre ndo thuti ndikanamĩtige atĩ iko very smart na kuga Agnes onake aigua ageithĩtio sana ndoka ikogoka rako tondũ aiko nĩ ndu akwendia fia magerie magatuthumbũra magetĩkia utumage ndũmĩrĩri yo tene ni tene useme tuchokozwe kidogo aya Suzy boy morning Maina Anthony nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Huka aroiga morning professor Maina atwĩ hamwe mũno Kikuyu geithia Samuel Kihara chairman Kikuyu na honorable Binary Wainaina thank you mũndũ kai nĩ mwaire rĩtwa professor woi tũgũtho ba professor kagwanja athitaga okay ũcio ndangĩthitaga no agwĩtwo kũrĩa gwaitaga mũndũ gwĩtwo Jackins
Mwagi wakwa Beni we mitambo-inĩ mũno makĩria kũrĩa Naivasha. Kim ũraiga no haha Kameme TV ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ũndũ ũcio ngwĩraga tũtiugaga na njĩra ya ũhũthũ oro na hanini tondũ tũmenyaga atĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũndũ angĩthiĩ. Na ũraiga Kadra Murang'a no mbura nene. Thengiũ mũno makĩria Elija wa Kadra. Mũndũ ũgwĩtwo atĩa ũcio ũngĩgwĩte nĩgetha ndĩkie nawe Eric nĩ ndakuona Gicuru araini. Good morning. Nake mũndũ ũretwo Mkarabati wa Kayole anasema anadomea tuabaje sinu mnasema hatuambi ama namna gani? Hatuambi githori unajua wafana mchezo. Basi tutorithani uguo na tuthi na mbere na gukiaraniria ngwiraga ni kwenda no tigugitua cira kimenye monda kiria atura kiri ngoro gitihotanaga na nigetha tukorwo tugikimenya maundu mari uria maundu maragigutirithia tugukorwo tugikiaraniria mwena uyu ngina mundu gwitwo bo atukimenya uria maundu maikarite ngwira ni murugamiriri munene wa gatheti ya People Day guku koguo ni ati niguaga mundu uria horo mumaga na gitagithuku fana mchezo haha nakio ngiguaga muthenya muthe ndi sawa ni kumenya aria marandikanio twina uthini wa studio uri urarora ciothe akauga iyo ni sawa koguo leo sinanga shida yeyote. Basi reke tuba turotheri yarana nigatha tumenye kana Arunino ni aracokire by the way ni brere kwino ni akemera kenini ni kenini okay Arunino metwa president kaugire gutire ni ndinauga tuba turotheri yarana nigetha tucokererie mwena uyu ungi. Oh yes, thank you. Niwega muno makiria kunjitogeni oro ringira nigetha tukorwo tugigitirithania thiini wa ikereka riri na nigetha tukorwo tugikimenyera maundu maikarite thiini wa gatheti-ini citu atugaga ni Njuki Muhunga Irua na nigetha ukiumagara utanathi haria urathi ukorwo kimenya uria bururi uhana umenye uria bururi uikarite na uria maundu matanyitwo gukorwo makigariura. Twina Mbogwa thiini wa studio na tugukorwo tugitirithania nake nginya riri kigera thaa imwe hamwe nawe na gĩkũgana tũkiuga tũkĩrakĩrie no tũkĩrie ndaka cigana no mbere karibu sana ngoro ta ruci ni ndiye na Mr. Maina ndirio kuwa wega ndĩrambĩte kuoya karutha hanini ndĩrambĩte kumagara nigetha huroke na ngene bũrũri oya ndiragĩcokire ira no ndũthiĩte Israel asa ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Shanghai kũrĩa nĩ China kuu ijua kuwa andũ marĩ anginya kĩrĩa ndino Fiekuo radiko no ko de muriu tukwaza ya mutatu kira kwa dhani nito ingire
No nĩ makwĩraga gĩkĩ nĩ kĩna just have some just taste. Kwanza nĩ mendete mũno tũgũrũ twa ciũra tũtũ twa kana kaminjaga kĩũra ũguo tũcama mũno cama mũno koguo nĩ ũkarĩte ndũngĩtigithia Tabageithia mwĩroreri tondũ twakinya hau nĩ tũicianga nĩ kũrĩtwa. Nyambe ngeithia mwĩroreri witũ ũmũthĩ na ngwĩre karibu sana. Nĩ pole ndirarĩ kuo last week no nĩndagĩcoka na twĩ hamwe mũno nĩ tũgũgĩtirithia rũgendo rũrũ hamwe. Na ngeithie mũndũ wĩtagwo Charles harĩa Rwaka, nĩ ndereba wa tagithi hĩndĩ ĩrĩa itararĩ kuo nĩwe ũraguagĩra twana. Koguo ndĩmwĩre asante sana. Ũcio nĩoneka nĩ mũndũ mwĩhokeku. Mũthuri mwega mũno. Kũrĩ andũ angĩ mathiaga nginya nĩgetha mathũkũme mũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire magathokia wĩra. Nĩma no nĩ wega andũ kũruta wĩra na ngoro ĩmwe na ũgakorwo wĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ waku. Ũndũ ũcio tugaga mũndũ amenya nĩ Ngai ũmwĩhokeire. It's true. Aũrute Ngai nĩakamũhe mũcara. Na andũ meragwo atĩrĩrĩ, wĩke ũndũ ũrĩa ũngĩka ona hangĩkorwo hena ritho rĩrakwĩrorera, ona angĩkorwo hatirĩ mũndũ ũrakuona wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. No igua mwĩroreri tũkĩambĩrĩria rũcinĩ no nginya wĩke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu iga kũrĩa China mũndũ nĩarĩaga the churras. No nĩ kũrĩ ici ingĩ. Irio ciothe nĩ kũrĩ. Kwanza nĩ mendete mũno ngũkũ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ona kũrĩ ngũkũ? Nyingĩ mũno. Nĩ marĩithagia? Na nĩ mendete mũno nyama ya ngũrwe. Na nĩkĩ tũma mende kĩrĩa tũnyamũ tũtũ wiyandi. Ũndũ ũyũ nĩ aingĩ. Arabu tene nĩ makoragwo marĩ athĩni mũno. Rĩu thaa ici mena mbia na gũkĩra mabũrũri maingĩ. Ona ngwĩciria na gũkĩra Amerika. Ikonomi yao ĩkũrĩte mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mbia-rĩ, andũ nĩ mamenyeire kũrĩa tũindo tũtũ. Magĩa mbia-rĩ, makĩmenya gũtwĩkĩra kabiribiri, kaũkĩ, kachumbari. Rĩu ũrenda kuga kũrĩa kwĩna mũndũ wĩna mũgũnda mũgima wa kũrĩma ciũra. Ĩni. Ona ing'ang'i ciendagio ndũnyũ, mũndũ augaga ndĩrenda kĩrĩa, ciendagio ndũnyũ ciĩ muoyo. Itirĩaga andũ kũu? Nĩciohetwo na waya ũndũ ũtangiuma. Kĩng'ang'i? Kĩng'ang'i no ndĩ, njũa nyama nĩ njega. Kĩng'ang'i nĩ crab. Ti kĩng'ang'i gĩkĩ kĩa crocodile. Ngwĩciria nĩ kĩrĩa? Crocodile. Ngwĩciria nĩ kĩng'ang'i kĩu. Crocodile kĩrĩagwo haha Nairobi Carnival. Nĩ njũa nĩ nyama njega. Ona nĩ ndĩ ndarĩa. Nĩ njega, we no njega ciũra. Ona mũthenya ũrĩa ndarĩire kĩng'ang'i Nairobi ndaugire atĩrĩ njiguaga nĩ ũrĩaga andũ. Ndĩa rĩu. Korwo warĩa ciũra kĩrĩa rĩ tũgũrũ twĩ cama. Mũno. Ona mĩkũgi nĩ marendia. Kwanza mĩkũgi yao ĩna cama mũno. Mĩkũgi nĩ rĩrĩ, nĩ ndwara cia ngũkũ-rĩ. Harĩa ikinya-inĩ-rĩ, ũkaruta rwara, ũgaikia ũkĩ-inĩ. Ĩ cama mũno. Rĩu ũkũrĩa kĩ hau? Kanyama kau. Nĩgetha tũkĩre ngathĩti-inĩ citũ, nĩ icio no nginya cithiĩ na mbere tondũ actually woka no tũrĩmenyaga nĩkĩ kĩngĩ. We nĩ ũrĩ warĩa kĩrĩa? Mũndũ arauga kuonorire ti gũkũra. Ciĩ cama. Ciĩ cama na itirĩ goro ũguo. Ndiũĩ tondũ kũrwo ndĩragũragũrwo. Ndirauma ndĩgũrĩire irio. Rĩu tarĩ nĩkĩ ũragĩrĩire tũtamenyerete kũrĩa? Nĩ kĩng'ang'i kĩu ndakwĩra. Okay. No ciothe ciekuo nginya ngui. Nĩtũrathire ndũnyũ ya ngui. Ndũngĩrĩa ngui we. Tũtinarĩa no nĩtũrathire ndũnyũ. Okay. Na tũrathire ndũnyũ ya mbĩa. Ndũnyũ ya mbĩa? Ĩthĩ. Mbĩa onacio nĩ irĩithagio? Ndikarĩ kũrĩithia ũkĩnyitwo inyitagwo. No ngwĩciria ĩkorwo ndũnyũ ĩho-rĩ, tigokiuga he mũndũ ũracirĩithia. Nĩ imagine ũgĩthiĩ kũrĩa ndũnyũ ya Cege. Ndũnyũ ya Cege ĩkũ? Ĩ mwena wa Kĩamwangi. Ndũnyũ ya Cege ũgakora nĩ mbĩa? Cithiũrũrũkagio ũguo. Nona ũrĩa ngũkũ ithiũrũrũkaga gũkũ Kenya? Iguo tũbĩa tũu tũthiũrũrũkagio. Rĩu kwĩna thoko ya... Nĩ thoko ĩmwe nene. Rĩu we ũgagĩthiĩ ũkĩoragĩra kĩrĩa ũkwenda. Hena department ya ngui. Hena department ya mbĩa, ciũra. Ngũrwe. Ngũrwe. Bũrũri mwega mũno. Ũrĩithie ũrĩa tũnyamũ tũu. Kwanza ndiĩ kana nĩ ũrĩ warĩa nyama ya maguta ũkarangĩirwo nĩ guka wanyu kana cũcũ wanyu mũthĩnjĩte kabũri. Nyama ya haha mũting'oe. Etagwo atĩa? Iria twĩtaga ngarango kana? Ona ngarango. Ngarango. Rĩu no ũrĩa ngarango ya kabea. Kai. Nĩ mũracirikio ũhoro-inĩ ũyũ kana nĩ niĩ ndĩroa?
Ugo niguo mundu aiguaga. Ngarango nĩ ndarĩaga nĩ mũtumia wetagwo no ndĩmwĩtire Maitũ no nĩ akĩhurũkire. Etagwo Mũgũre. Niwe wa rĩu ũrĩa ũgĩciarĩte guka. Rĩu niĩ ndarugagĩrwo nĩ guka. Rĩu acio mararuga na magekĩra kaũkĩ. Twambe tũthiĩ ngathĩti. Ngathĩti-inĩ citũ reke twambe tũtigane icio China no nĩtũgũcicokerera. Na nĩwakĩigua maũndũ tiga tũigua tũkorwo tarĩ maheni nĩguo wa thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily tũkwambĩrĩria na icio cia mũcemanio ũragĩtĩtwo mũthenya wa ira nĩ President William Ruto na aretana gĩikaro kũrĩa Thingira nĩ Thingira-inĩ rĩngĩ okay kũrĩa State House kũrĩa ambunge othe nĩ UDA ya Kenya Kwanza. Ni Kenya Kwanza. No Sabina ndio amoni no Kenya Kwanza. No acio maranjagatha matire maramenyeka wega harĩa marĩ. Rĩu rĩ ambunge nĩ marakorirwo makĩra president tafadhali munene tamaka ground ti kwega. Ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ ũhoro wĩgiĩ mathogora gũkorwo makĩambatĩra igũrũ mũno nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũratũma tũruci ground na njĩra nene mũno makĩria no nake mũthamaki wa bũrũri ndanoneka gũkorwo akĩgũywo hĩndĩ ndeto ĩyo arameria hatirĩ na gĩtũmi gĩa kũmaka nĩ ũkũmenya nĩ twĩrĩga kwĩrwo maguta nĩ tũkũgũra ciringi 300 na ndeto ĩno nĩ ĩmwe ya iria ambunge marona tũngĩthiĩ ũguo nĩ tũkaga wa gũtwĩtĩka. Rĩu andũ maraiga ti kwega. Maraiga atĩrĩrĩ twakĩmũheire itĩ no rĩu maica nĩ mathiĩte igũrũ mũno ũũ tiguo mwatwĩrĩire. Rĩu nao makĩigua pressure itĩ timagĩtwarĩre mũnene wao tondũ rĩu ground ĩkuga nĩ yaiga na no mũingĩ ona katiba itũ yanjĩtie na kiugo we the people andũ magĩkora ti akenu no agĩrĩirwo nĩ kũthikĩrĩria na ĩkorwo ũhoro ũcio ũraumana na national government irĩ na mũnene wa national government nĩ president irĩ nĩ mwagĩrĩirwo kũmũkinyĩria ndũmĩrĩri ya mũingĩ okorwo andũ ti akenu mũkamwĩra andũ ti akenu na tondũ kĩũria gĩtiũhanagĩrwo rĩ no mũhaka ambunge mathiĩ matware mateta ma andũ kwĩ mũnene wa bũrũri. Atĩ mũroiga nĩ tondũ nĩ mũkĩandĩkĩte mũroiga atĩ nĩ mũrakurio mũkĩanĩra kĩheri kĩa ambunge arĩa matanenda gũkorwo makĩgwetwo karatathi ka namba 4 atĩ for fear maretigĩra atĩ maũndũ mahota mangĩgwetwo nĩ magũkorwo makĩona no kwĩrirwo kũgĩa ndeto icio tondũ mũcemanio ũcio ndũrarĩ open kũrĩ andũ a media icio nĩ ndeto cia mũciĩ mararagĩrĩria. Atĩ mũroigire atĩ high cost of living there nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marakorirwo makĩoya ĩtagwo center stage. Na nĩguo maroire kahinda karĩa kanene makĩarĩrĩrio na matinarĩkia ndeto icio nĩ ũrĩa cirarĩ hiũ. Rĩu maraiguithanĩria atĩrĩrĩ we tondũ nĩroka rũciũ mbunge rĩ amba oke warĩrie mbunge tũcemanie rĩngĩ next week tũnine ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ maroigire atĩrĩrĩ atĩ they are becoming unpopular. Constituency ciao rĩ ũhoro wĩgiĩ maguta nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa atĩ kũratuĩka maratũma ambunge mathiĩ kwaria andũ makaira ngoro. Tondũ maguta nĩ magĩte goro mũno rita ici makinyĩtie 217 na menya twatiga kiumia kĩmwe mongererwo rĩngĩ na ngwĩraga maguta mangĩgĩa goro indo ciothe nĩ igĩaga goro tondũ okorwo nĩ mwarimũ wa cukuru ena bathi ya cukuru okorwo nĩ inukagia twana arĩrĩhaga maguta goro koguo nĩ ekũrĩhia mũciari okorwo nĩ ndereba wa matatũ na ũhoro ũcio twarĩrĩirie page 5 arĩhio maguta goro ekũrĩhia mũndũ ũrĩa arakua goro okorwo nĩ mũndũ wa factory nĩgetha akinyie indo ciake ndũnyũ no mũhaka akũrĩhie goro koguo bei ya maguta ĩngĩthiĩ igũrũ indo ciothe nĩ igĩaga goro. Na nĩkĩ kĩrakĩoneka president itaragĩthikĩrĩria nĩ tondũ angĩkorwo andũ arĩa mathurĩtwo nao nĩ marona ũgwati ũyũ wa ũrĩa mathogora marathiĩ na mbere na kwambatĩra na ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte igũrũ na makona nĩ ũgwati harĩ ũrĩ nĩkĩ kĩratũma president oneke we ndaramaka matigai kũmaka. Nĩ ũndũ he maũndũ merĩ marathiĩ na mbere bũrũri wothe including Kenya ũrĩa ũkwambaga mbia kuma kwĩ World Bank na IMF nĩ maheagwo ma-condition maritũ mũno na ũmwe wao nĩ kuongerera igoti. Koguo rĩ ithuĩ nĩtũrakomba mbia na kwĩciria he mbia tũkaheo kiumia kĩroka nĩ andũ a World Bank tũgakomberwo nĩgetha ũkomberwo mbia nĩ World Bank na tũrakomba no makaga thirikari ĩkombe ona nĩ njũĩ nĩ ũkombaga iriaga kũ kĩu nĩ kĩũria kĩa mũthenya ũngĩ. Nĩ maheagwo condition na ĩmwe yayo nĩ gũkorwo me tight na maũndũ ma igoti. Wa kerĩ o ũguo maraigire kũngĩkorwo kwĩna wagagu thĩinĩ wa thĩ especially mabũrũri marĩa maimaga maguta
bei ya maguta nĩ thiaga igũrũ. Wa gatatũ, ithuĩ nĩ tũrĩhagia igoti rĩnene mũno. Nĩkĩo ũngĩ-compare Kenya, Uganda na Tanzania, maguta maitũ me igũrũ hanini, nĩ ũndũ igoti ritũ rĩ igũrũ makĩria. Ona ti hanini. Maguta maitũ me igũrũ. Na nĩkĩo nginya matitiganĩte mũno, no me igũrũ. Nĩkĩo nginya nĩ mũthenya wa ira. Mũndũ wĩtagwo Chirchir. Na ũyũ wa kũrĩa kwa maguta. Nĩ marakĩrĩgwo, nĩ maroragio nĩkĩ gĩtũmi atĩ haha Uganda maguta mena raithi gũkĩra gũkũ. Na gũkũ ithuĩ twĩragwo atĩ Kenya nĩyo Amerika ya Afrika. Ithuĩ rĩ twĩkĩte ũguo igoti ũngĩgũra maguta rita ĩmwe tuge nĩ wagũra 217 kĩndũ igana rĩa 20 nĩ igoti. Koguo hau niho matarenda kũigua no hahutio. Ona njohi noguo, njohi korwo ndĩrĩ igoti ĩngiumaga igana. Yahoro igoti igoka magana merĩ. Njohi ĩgũthwo tondũ no watogera mĩtaro. No ndũngiuga atĩ njohi nĩ ĩgũthwo na maguta matikagũthwo. Maguta tondũ ũiga atĩrĩrĩ. You know, he maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora. Nĩ tondũ ta rĩu rĩ maguta rĩ marakinyire nĩ 16%. Ona ndĩgithĩ maguta tũgũthiĩ 18. Matingĩthiĩ 18. Mabũrũri mothe ma East Africa nĩ tũ 18. Matikinyĩte hau tondũ hĩndĩ mara discuss. No mabũrũri mangĩ ta Tanzania nĩ makinyĩtie 18. Rĩu tondũ twendaga gũkorwo twĩna harmony ithuothe twĩ East Africa rĩ, either mathiĩ tũthiĩ 18 ithuothe kana maikũrũke moke 16. No nĩ imagine mũndũ kwao kwĩ 18 na maguta mena raithi gũtũkĩra. No ĩtiganĩte na kĩndũ kĩnini mũno, nĩ ta ciringi 2 kana 3. Nayo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo road levy. Koguo acio matirĩhaga road levy, ithuĩ nĩ tũrĩhaga road levy. Ithuĩ tũrĩhaga kila kĩndũ. Tũrĩhaga road levy. Koguo rĩu hau nĩho hararehe thĩna, tondũ rĩu maguta magĩa goro ũguo ndakwĩra. Hatirĩ kĩndũ gĩtigara, ona cai to tũranyua no mũhaka ũgĩe goro, tondũ mũndũ ũrathiĩ kũgĩra macani factory nĩ arekĩra ngari maguta. Othe tũgĩkombea maguta na njohi. Tondũ nona rĩu ũguo nĩguo hau nĩho ngũkagĩra. Tondũ woiga maguta mahutio kĩndũ gĩothe no nginya gĩthiĩ igũrũ. It's correct. Ona njohi ĩyo indirect no yahutio nĩ ũndũ wa transport. It's correct. Ona kĩndũ ũndũ ũrĩa othe mũndũ areka na ta rĩu tũngĩthiĩ thitima na fetu na maguta. Rĩu ta rĩu tũgũigua ningĩ thitima nĩ ciongererwo. No ĩkuongererwo angĩkorwo ta rĩu budget ĩrathondekwo ya next year. Na nĩ ngwĩraga ũthiĩ wĩke public participation. Maũndũ maya maingĩ tũrarĩa tondũ andũ matiathire public participation. Athikĩrĩrie. No igua mbunge nĩ marathi makakũigua we. Nĩ mekũigua kamera. Tondũ maigire atĩrĩrĩ, nĩ acio nĩ representative of the people. Na maiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ no mũhaka tũwarĩrĩrie next week. Tondũ tũtingĩthiĩ ũguo tũrathiĩ. Bũrũri nĩ ũgũthũka. Rĩu reke tũkĩhoe nĩ makwarĩrĩria. Nĩ makĩarĩrĩria brother, maũndũ ti mega tondũ nĩ thiĩte ground, githĩ ndũthiaga ground na umĩte kũrĩ rauma no kĩrĩa. Ũraigua andũ makiuga atĩa? Tarĩu tũrarigĩra na mũndũ ũcio ndakwĩra ndageithia haha ĩtagwo Charles. Nake noguo aranjĩra. Maũndũ nĩ mathiĩte magĩte goro, indo cia ndũnyũ nĩ irathiĩ igĩte goro. Kĩndũ tu kĩrĩa kĩrateithia mũndũ wa Kenya nĩ andũ arĩa mena access ya irio ciumĩte mũgũnda. Kĩu nokĩo kĩrateithia. Otherwise mũndũ ũraikara taũni maica nĩ mekũmũhinyĩrĩria tondũ indo ciothe nĩ kũgũra. Na we ndũrĩ na mũgũnda waku ũraiga atĩ niĩ ndĩrĩgĩraga mboco haha kana ndĩna ngũkũ ndĩrarĩra haha. No ngĩrora andũ aingĩ rĩ, ona story ĩyo ndona yarĩrĩirio nĩ andũ a nation rĩ, ona andũ arĩa mararitaya nĩ maracoka wĩra. Tondũ rĩu ndũrĩ na mbia na nĩ ũkũrire na rĩngĩ wĩna mabataro mataraiganwo nĩ mbeca ici andũ maheagwo ciringi 2,000 mweri. Koguo nĩ kũragĩthiĩ kũgĩte na ũritũ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma gũkorwo gũtirĩ na mbia economy-inĩ. Tareke tũthikana namba 5 nĩ tondũ nĩ gatĩtĩrithĩtie makĩria ũrĩa a Kenya maũndũ maikarĩte mĩhuko-inĩ yao. Na gũgatuĩka atĩ kĩrĩa mareka nĩ kuoya rĩu nĩ moete njĩra ingĩ innovative nĩgetha mahote kũhũrana na ngarama ya mũtũrĩre. Na tugakĩrwo iretwo smart ways to survive the harsh economic realities. Na ĩmwe yacio nĩ atĩrĩrĩ, okorwo nĩ matatũ tũikare tũrĩ aingĩ. Nĩ tũhihinyane watho wa mĩcoke hau rĩu menya nĩ waikio nja. Ona nĩ tũire. Nĩ ũtũraga. Ruti ya gwitũ nĩ ũtũraga. No rĩu wakorwo maguta nĩ magĩa goro na ũguo ndakwĩra rĩ, either wongerere bei kana wongerere andũ itĩ-inĩ.
na uguo ni kuga atiri andu marabindwo makorwo magika maundu maria matagirwo gukorwo magika nigetha tugerie gugisave kindu kinini na undu uria muno uramurikwo na maundu maya mothe ni uhoro wigie maguta na nikio ngwicia turari uhoro wigie maguta tukaga maguta ni magirirwo na president nigirwo kwagiciria nete tungicokia thigara muno to tari ungiongera igoti maguta-ini ri andu matiga gutwarithia ngari aria mathia na ngari ciao personal ri umenya handu hau ni hakurehe thina tondu okorwo ria ciragia ukurogota mbeca tuge milioni 100 andu matiga ngari maingire matatu mbeca icio nduguciona undu ungi andu mareka ri ati matirahuthira kiria andu onjoria nini small enterprises ni mararega uhoro wigie mobile money payment marenda riu cash andu ndirathire kugura ni waru ndirathire kugura kaniki mutumia ucio arenda kurugara iguru ngimuria kana no ndimure na M-Pesa aturari kimende ndirakuraga matunda aranjira iri nduka ya M-Pesa ndirute mbeca makwa meri undehere tondu tondu riu ri thirikari no ri irana biacara irahura na thimu ikaiga atiriri o ciringi uraingiria ri ni wagirwo ni kurengwo kanyagu riu atumia aingi kiria andunyu matiretikira M-Pesa wakeri na ndironire uhoro uyu muranga kwanyu ndirathire mukawa mwega muno ndiramuria kana mena till number maranjira aca twina send money aya ndiramuria atiri mukawa toyo mukatwara send money ndirathi kuria andu aria mandiraga na mbia ndirerwo gutiri mikawa iretikira kuoya till number tondu thirikari imurikite uguo till number yaku riu uratumira manager na atiriri twathi uguo ri tutikwanirira muno twathi uguo ni guthuka turathoreka kana guthukia okay maundu mamwe ni meguthuka no mwaka andu ma survive na taiu Trump hindi ari president ri tondu ari haga igoti 5% ri na ati ndakenagenio ni andu ake ri amerire atiriri aiko mutirakenio ni watho uyu ri ucenjie andu aya mareka maundu maya mothe matirei mna watho ni gwetha maretha njira ya kugera ya kweherera watho tariu ndironire airport ungioka na thimu wina box ni ukurihio 63% 63 tondu wa VAT 16 import duty 30 na duty ni angane 20 ciroka 63% ungiruta thimu yo box ini hatire kindu kuriha wanyita box ile yakirehio goro uguo tondu thimu yo ni njeru na no uthio miendie no thimu yarutwo box ri no meheanire tondu ngithi wendia thimu itari na box riu okwa andu ara kuriha 63% ri na wina thimu igiri tondu andu matikiuragio kana wina thimu igiri kana ithatu ri ugucikia muhuko uhituke na thimu ciaku na utire mundu gukuria ndugetha mihuko iri umwe njugwire box icio exactly ungika uguo ndurite watho gwetha mihuko akainde mwera no nginya tu survive andu aitu etha muhuko umwe wikire box no ni uria mithire rari ku muthenya wa ira no riu ri no ya andu gukoragwo makirumira watho ndironire indo iria ciranyitwo hau airport andu mararehe nginya micinga matirenda kurio micinga guku no mwaka gukorwo na watho iyo hamicinga riu ri riu andu aingi ara marateta ri no he no mwe muraihu muno ri ucio ri icio ni cia kuhita nyoni koguo no mwaka andu marumirire watho kandi caina maroga kuhota nyoni guku acio moimite America matarimite China koguo indo citu irathi aikorwo watho ugite o uri nawe wone njira ya guthiuruka watho ucio uri utekuuna ri utire mundu ngukiuria gutire na niguo andu mareka no riu mundu wi haha ri niguonete ritwa riake na ni arora aroiga ona thengia ya gukorwo magithe makuhuthira pay bill ni ati bado sales ni cokete thi na njira nene ni tondu wa high cost of living. It's correct. It's correct. Ko utire kindu marasave ati kina kuria ki tariu twariria nawe haha twiga atiriri kigira tumaro matike marega guthie live ri ni ati wathie live wathi kuhuthira riu ukona kaba uthiete wira unyihanyihie mahuthiro handu ha kuoya rutha uikaira ciana cukuru mucie citirage kwira ndandi tarenda tariu aca robe buruani riu ndege mara guikara wira-ini nigetha matikae guthie guikara ciana matikae guthie gwetio migate na kina ima naguo na goro mundu arakunja umwe wiki okay nituthikira kana namba igiri tumurike maria manamo mekireirwo urito ni uhoro wigie kawira ri ni governor wa kuria Meru mbere ya Senate na kuri na thitango iria githitangirwo na iritumite ni kuhagurwo arahagurirwo ni bunge yake
kana nĩ MCAs a kũrĩa Meru na nĩ rita rĩa kerĩ less than a year nĩguo correct marakorirwo makĩmũrũgamia rĩu ningĩ mbaũ-inĩ kũrĩa Senate na rĩu ũrĩa kũroneka nĩ atĩ mũtumia wahota gũtindĩkwo nĩ gũtindĩkwo ndĩronire ena macira mũgwanja marĩa arehereirwo although nĩ aragĩkanire mothe na kũratuĩka nĩ gũgĩcokio cira no gũgĩcokio riko ngwĩciria next week Wednesday no rĩu ũmenye andũ matingiuga maũndũ koragwo handũ hothe hena ndogo rĩ atingĩaga kamwaki athuri aya matigĩkorwo matiramenya ũrĩa marenda na ũngĩona gavana agĩtindĩkwo maita merĩ mwaka ũmenye he handũ hatarathiĩ wega no nake rĩ tafadhali kiumutu nĩguo gĩthũri kĩega kĩũmũndũ yani you see ona gũikarania na andũ aku wega nĩkĩo kũrerwo atĩrĩrĩ siasa President Obama nĩaugire the biggest job of the US president is to convince people to do his bidding. Ndũngĩtũra ũthikagĩrĩria andũ meke ũrĩa ũkwenda. Wagĩrĩirwo nĩ kũmarĩria no maiguithie na mahote gũkũrũmĩrĩra. Rĩu ũyũ nginya deputy matiraiguithania, MCA matiraiguithania, ma MP makwao matiraiguithania wakĩrigwo mũndũ ũyũ rĩ nĩkĩ kĩũndũ. Rĩu kawĩra rĩu we ngai ume gavana ma gĩkũrĩa ũguo. Nĩtweterere kiumia gĩũkĩte. No ndũĩ nĩ agũteng'era no ateng'ere igoti. Ũndũ ũyũ angĩhagũrwo kũrĩa rĩu no ateng'ere igoti-inĩ. No hinya thikũ ici magoti matirendaga kũhutia maũndũ ma mbunge nĩ ũndũ wa separation of powers. Ndĩronire ona mũndũ ũrĩa ũraingatĩtwo although nĩ maraingatĩtwo senator ũraingatĩtwo na nĩ aracokirio nĩ igoti. Thutha ihinda. Na no rĩu Senate speaker no mwaka agĩaugire ndetĩkĩra ruling ĩno. No rĩu ũyũ angĩikio nja nĩ hinya igoti rĩmũteithie. No nĩ agĩteithirie wa iria no iria kana wa bora. No nĩ hinya. Thaa ici maũndũ macenjetie. Nĩ hinya mũno. Kawĩra nĩ tũkũrũmanĩra ici ciake cia kũrĩa Meru nĩ tũkũmenya nĩ atĩa harĩa kĩanda rĩ mũndũ ũgwĩtwo Chirchir auga we mũranjiguire wega kweli araugire atĩrĩ maguta no makinya 300 tondũ tutikwenda gũkinya ho nĩguo araugire ndĩrenda koiga atĩrĩrĩ ai we ngona inyuĩ nĩ mũrathire mũno niĩ ndĩraugaga mbara ĩrĩa ĩngĩthiĩ na mbere mũno rĩ megũkinya 300 no ndũĩ ndĩthirĩte ndĩkinyĩte ho na mbara ũmenya no ndĩrathira no ĩrathiĩ na mbere kwaca nĩ ndĩranyita thing'a andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ marie na matige haro ĩyo tondũ ũngĩona ũrĩa athuri atumia na ciana marona thĩna bũrũri ũcio wa Gaza rĩ maũndũ mau matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo na andũ a Israeli marahũra nginya bomb refugee camp rĩu ũguo nĩtagũikia bomb IDP camp na gũtiagĩrĩire andũ aya angĩ nao rĩ marathiĩ gũkora andũ mĩciĩ makamũraga ũkora mũtumia mwana mũnini ũtoĩ ũndũ na no ũndũ wa tĩri tu nĩkĩo maroga kĩndũ kĩngĩ maroga nĩ tĩri andũ aya no mahote kũiguithania haro ĩyo yao ĩthire maikare na undu ũcio ũraiga Kawĩra agĩrĩirwo nĩ gũikara naguo na ma MCA make nĩgetha andũ a bũrũri ũcio wao nĩwe kũu nĩkuo andũ mathiaga pilgrimage andũ arĩa metĩkĩtie ũkristiano gũcoke gũtuĩke atĩ kũu nĩkuo kwĩna haro gũtiagĩrĩire tondũ kanjire tirifo ya gũthiĩ gũtiagĩrĩire nĩ tũtakĩoha mũno niĩ kwaca ciana especially ũraingĩrĩire ciana maũndũ matarĩ mao gũtiagĩrĩire na haro gũtirĩ mũndũ ĩteithagia ndĩrĩ mwago twainirwo nĩ kamaro so na ithuĩ twĩ hanene tũkũhutio nĩyo tondũ rĩu rĩ ũrakĩigua Israel nĩyendagia maguta by the way koguo nĩyenjaga nĩmenjaga nĩmenjagĩria mũno mabũrũri ma Europe rĩu maguta mangĩaga Europe ũmenye rĩu andũ a Arab countries na mekuga atĩrĩrĩ maguta maitũ mena goro rĩu gũkĩra ũrĩa tũramwendagĩria mũgũkũra goro rĩu no mweri 14 nĩ tũrorete mũno reke njuge reke kũririkanie no makambatĩra no makambatĩra bende China lita ĩmwe ya betũrũ nĩ 186 ya gũkũ 186 ũngĩgũra ngari ya betũrũ China wendagĩrio number plate milioni 3 cia gũkũ number plate ũngĩgũra ngari ya electric ũheagwo number plate free no ici cia electric nĩ ciratinda ũkĩrũgamaga handũ gĩcanjaga kana gũtinda ho
Ũcanjaga ithaa ĩgathiĩ ta thikũ ithatũ kana inya. Sasa kone guthi ithatũ nĩ njega akĩrĩ njega kwĩ maguta. Gũkũringana ũrĩa ũramĩtwarithia. Nĩ gũkũ nginya nduthi cia gũkũ itingĩkinya Naivasha itacanjĩtwo. Gũkũringana ũrĩa rĩu ciraga battery kanini. Wagĩ gũkorwo na battery igĩrĩ nĩgetha ĩmwe yathira ũgacenjania. Nĩamenya moke na iria igwĩcanja. Na itirĩ inegene. Moke iria igwĩcanja. O ũrĩa ũrathi no ĩrecanja. Aya tũthikana namba ithathatũ tũraria ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre rĩu arutani marenda atĩrĩrĩ ma principles tuongerere mbeca ici mũtũheaga. Is correct. Mena kĩgoma kũrĩa mwena wa Mambatha kũrĩa marakorirwo magĩkĩũria marenda rĩu makorwo makĩongererwo nĩ mbunge mararagia nao. Marenda mbeca iria makoragwo makĩnengererio ikorwo ikĩongererwo nĩ tondũ wa the cost of living. Correct. Ũrĩa ngũrie cukuru nĩ ikũhutio nĩ ngarama ya maguta. Mbunge nĩ ĩrahĩtũkirie watho ũyũ. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, motion ĩno ĩrarĩ ya mũndũ kĩũmbe, ndĩrarĩ motion ya thirikari. Na thirikari ndĩkoragwo ya under obligation kũhĩtũkia maũndũ marĩa MP oiga. Nĩwanyita. No watho ũyũ wa kuga cukuru nĩciongererwo mbia-rĩ nĩ ũrahĩtũkirio. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩu-rĩ nĩ gũthing'ĩrĩria thirikari ĩgĩthoma budget kana mini budget tondũ nĩtũronire nĩ marathomire mini budget mũthenya ũngĩ-rĩ. Mekĩre mbeca ici either mini budget-inĩ kana in the next budget. Niĩ ndĩna kĩũria. Angĩkorwo iria maheagwo itirakinya ciothe ici kuongererwo cikuma kũ tondũ you know so far nĩ mara complainaga na makoiga magĩrĩirwo kũnengerwo 22 no ikinyaga 16. Tondũ third term rĩmwe nĩ iceragĩrwo. Na nona third term ĩkoragwo ĩ nguhĩ. Ũngĩaga kũnengerwo mbia mweri wa mbere menya nĩ muora. Na nĩ kũrĩra kana gũgũthiĩ atĩra. Na onokorwo nĩ igoka-rĩ cigoka cienjerere cikarĩha aruti a wĩra cirehe thitima cirehe kĩ. Itikaruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta. No rĩu-rĩ maũndũ merĩ magĩrĩirwo gwĩkĩka. Wa mbere thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩcommit. Yaiga cukuru ĩkahingũrwo Monday mũgakorwo na mbia Friday 2 days before cukuru ĩhingũrĩtwo. Ũguo nĩguo watho ugĩte na noguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Number 2, mbunge nĩ ĩrahĩtũkirie macukuru maheagwo mbeca nyingaingĩ harĩ o mwana. Number 3, na ũhoro ũyũ nĩ ũrarehete thĩna mũno no thirikari nĩ ĩraugire nĩ ĩkũruta wĩra ũcio-rĩ. Tũnyihanyihie namba ya ciana per class. Ũthiaga cukuru ya mũingĩ wakora ciana 70 kĩrathi kĩmwe. Na kĩrathi kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩna andũ 35 to 40. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwaka irathi cia primary na cia junior secondary nĩgetha ciana ici cigathoma ciĩna comfort na cikahota kũnyita. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ macukuru na county government no ĩrute wĩra ũcio nĩ kũhe ciana irio. Tondũ nĩ ũndũ wa ũguo ngarama ya mũtũrĩre ĩgĩte na goro-rĩ, aciari aingĩ nĩ mararemwo nĩ kũhe ciana ciao irio njega rũcinĩ. Mwana angĩrwo nĩ akũheo ũcũrũ na gĩtheri cukuru thaa 5, mwana ũcio ndagatĩra cukuru, ndakaremwo nĩ gũconcentrate kĩrathi na ndakaga hinya wa gũthaka. Koguo maũndũ maya matatũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmeka twĩ bũrũri. Thirikari nĩ ĩkĩmarore. Na ithuĩ enyewe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthigĩrĩria. No nona hena mũndũ nginya arutani maraugĩte no marũgame angĩkorwo mbeca ici itigũthiĩ na mbere na activities ta ici tũraria ũhoro wacio nĩ maraugĩte nĩ ikũrũgama. Na thukuru nĩkuo actually monaga opportunity njega mũno. No tuga tarũ mahingĩte no tũmahe chance ĩyo. No gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna ũndũ no mũkũhingĩrĩrio thukuru nĩ tondũ wa mbeca. Atiagĩrĩirwo. Na thirikari gĩthomo nĩ very important even for a country. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na harĩa yagwa kĩgeranio-rĩ ithuĩ twĩ mũingĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra pressure. Thank you. Tugathi na mbere na kumurika maria mekĩrĩirwo ritũ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no wega ngũririkanie atĩ ndĩ na mbeca ciringi ngiri 100 na iria ngũkũnengerera tũkĩrĩkĩrĩka rĩrĩ ndagĩka ta 14 ciũkĩte. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria teng'era thimũ-inĩ yaku harĩ M-Pesa paybill number 155571 akaunti nĩ mwarigia kiugo Kameme 299 nĩgetha wĩhotanĩre ngiri 100 paybill nĩ 155571 akaunti nĩ mwarigia kiugo Kameme. Wikira 99 ukorwo na kanya ga kwĩhotanĩra ciringi ngiri 100 ndagĩka itarĩ kũraihu. Masaa yangu imenipeleka mbio sana. Si mbia nĩ kũrega kũhe na nĩ tũtũraga nawe haha ngakũririkanaga naki. Oya thimũ. Rĩu bunge nĩ yake approve ciringi 1.7 billion kuri andũ a cukari nĩgetha makorwo makĩrĩhĩrwo mathirĩ mao karatathi ka namba 8 na koguo sofa nĩ atĩ kũringana na cabinet secretary Thikari Nturi ndeto ĩno rĩu nĩ ikinyĩte mũthia. It's correct. Rĩu arĩmi nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo.
manengerwo acio cukari not okay sawa kwaria muno kenya bethi thĩinĩ wa Daily Nation irauga ũhoro wĩgiĩ ambunge Kenya Kwanza gũkorwo makĩonekana kwĩra president etekere gũkorwo makĩregeria kamba kidogo nĩ tondũ wa ihinda iritũ rĩrĩa rĩgũmĩire bũrũri hau kĩanda tũkerwo ũhoro wĩgiĩ tough times turerwo iraforce retirees gũkorwo magĩcoka mawĩra-inĩ ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ tondũ ũrĩa yambatĩrĩte rĩu andũ aingĩ na arĩa makinyĩtie mĩaka ya gũkorwo matigĩte wĩra angĩ nĩ marega kũritaya tondũ rĩu ndũngĩthiĩ kũritaya ndũrĩ na kĩndũ ũngĩrĩa na rĩngĩ nĩ ũrabatara ndawa na rĩngĩ wĩna ciana nini itarĩkĩtie cukuru kana wĩna mwana mũrĩmo ndarĩ ararĩkia gũthoma no mwaka ũngĩcoka wĩra tondũ ũrĩa ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na igũrũ na ũguo gũtiagĩrĩirwo wagĩrĩirwo wakinya mĩaka ya ritaya rĩ ũgeka ũrĩa athũngũ mekaga ũkanjia gũthiĩ kuona bũrũri ũkarĩa indo ciaku ũgathiĩ kũrũra we rĩu ũrathiĩ na kanyatha gũkũ exactly okorwo wĩna kagombe gaku ti atĩ ũrakarĩithia nĩgetha wone ciringi ũrakarĩithia nĩgetha ũkoragwo wĩ busy karehe iria nĩ wega kaga kũrehe iria no sawa Ngai nĩ agĩtũteithie rĩu haha tũraugĩte atĩ tũthiĩ kũhera thirikari irute wĩra mahoya tondũ rĩu nĩ twamĩhoeire ũgĩcoka tũgũcoka maru-inĩ rĩu thirikari ndĩbataraga mahoya ĩbataraga gwĩkĩrĩrwo pressure rĩu rĩ maragĩtuirwo na tũmahoe na nĩ twamahoirwo menye nĩ mahoeirwo biũ aca magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo pressure okorwo mwaugire nĩ mũgeka ũũ na mũgeka mũthenya mũna mũthenya ũcio wakinya mũkamoria nĩ mũgire ũtanamba gũtwĩra ũndũ ũngĩ rĩtamba ũtwĩre haha tũkinyĩte ha na wĩra ũcio nĩ waku naniĩ nĩkĩo tũikaraga haha tũkũmoria nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩ tondũ The Standard ĩna maũndũ ĩraria haha ũhoro wĩgiĩ ndũraya nĩ rũciũ State of the Nation address na twatuga president akĩharagĩria gũkorwo akĩhara state of kana ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte bũrũri no ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩhatĩrĩrĩka kumana na ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte na njĩra nene Akenya nĩ makwenda gũkorwo magĩkĩmenya achievements cia thirikari ĩno kwa ihinda rĩa mĩeri 14 na maũndũ marĩa William Ruto agakorwo agĩkiuga arĩire nĩguo akorwo akĩgacĩrithia mĩtũrĩre yao. That's correct. Ngwĩciria mũcemanio wa ira rĩ ũretĩtwo nĩgetha rũciũ gũtigakorwo na ngahĩha mbunge kũmahoreria tondũ angĩkorwo we umĩte kwanyu kĩharũ nĩ ũraigua pressure ya mũingĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ mbunge wĩ mũkenu na president aga kũmwarĩria koguo no mwaka mwambe mwĩtũ mũhũthĩre tactic ĩrĩa ya mbĩa ya kũrũma ũkĩhuhaga no mĩhuhi ira mararĩ kũhuhwo rũciũ rĩ kũrũmwo so yesterday's meeting ũrĩa yarĩ ya bata mũno nĩ ũndũ wa rũciũ harĩ thirikari no rũciũ rĩu nĩguo tũkamenya kana thirikari ĩna mwerekeo kana ndĩrĩ kana hena ũndũ ĩbangĩte tũtoĩ tondũ maita maingĩ andũ nĩ moragia kĩũria kĩu thirikari ĩno ĩratwerekeria ha na tũrũrũ ũhoro wĩgiĩ maguta ũhoro wĩgiĩ ngirigaca kũratuĩka atĩ president okorwo hena achievement imwe akoretwo akĩaria ũhoro wayo nĩ ĩgiĩ bataraitha no bataraitha ĩno na kũrĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũtinahota gũkorwo tũgĩcokia ngarama ya irio thĩ nĩ tondũ andũ nĩ ma-expect agĩkorwo kwĩna umithio mũnene ũhoro wĩgiĩ mathogora ma irio makorwo magĩcoka hau nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ nake mũrĩmi rĩ ndũngĩkiuga atĩ mũrĩmi arĩma nake endia irio ciake hathara hagĩrĩirwo gũkorwo hena balance mũrĩmi athũkũme na mũgũri agũre irio na bei ĩtagwo equilibrium agũrwo na bei ĩrĩa ĩtaramũhinyĩrĩria na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ indo imwe nĩ igwĩte no indo imwe nĩ ciambatĩrĩte okay hau achievement ya kĩrora ya ngirigaca rĩ nĩ akĩhũgũ tũtarĩria ũguo ũhoro wĩgiĩ justice kũratuĩka hĩndĩ ĩngĩ nĩ kwakorirwo gwĩtuĩka atĩ magoti nĩ makoretwo nginya makĩhũthĩka ũru nginya madisia nĩ ũkũririkana ũrĩa gwatuĩkaga marahũthĩrwo nĩ thirikari no kũratuĩka atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩu nĩ makĩongererekeire na njĩra nene thĩinĩ wa thirikari ĩno ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ opposition atĩ nĩ yagithĩtio hinya biũ nake thirikari kana president nĩ atĩkĩte over nginya mbunge nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu rũciũ athiĩ rĩ tondũ ũguo aramahuhire ira rĩ na nĩwona tũkũrangia ũhoro wa Sabina haha tuoria kana nĩ wa Jubilee kana nĩ wa Kenya Kwanza kana ti wa Kenya Kwanza rĩ rĩu ona arĩa matarĩ a mwena ũcio biũ rĩ nĩ mararĩ irio na ndigũcia nĩ marumire ũguo batanyuĩte gacai omega ũguo koe kama kanju ake iria rĩngĩ so
Uhoro ucio nĩ ũhoro mũritũ by the way especially wa democracy na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrio nĩgetha tũgĩe na system atĩ waingĩra mbunge wĩ wa kĩama gĩkĩ na mũingĩ nĩ wakũhe kura na maramenya we twakũhe na kĩama gĩkĩ ndũgakinya kuo ũgarũrũke. Na mabũrũri marĩa mangĩ ma Europe na America na China ta China kwĩ na makĩria ma ciama 8 no ndũngĩkĩrio kũrũa kana ũcagũrwo nĩ andũ a kwanyu wakinya mbunge uge rĩu niĩ ndericũkũ. Okorwo nĩ ũkwĩricũkũ ũtige gĩtĩ gĩaku ucoke kwĩ mũingĩ ũmere ndericũkirwo nĩ mũkũhe new mandate. Aya, thank you. Atiriri, business day ni wendetie niwe uma nayo. Ati state reveals plan to increase land fees by up to 100 times. Uguo ni kuga atia hii ati kwina na World Bank ka arithi kayo maratwatha guku. Tondu na maundu ma ni maratwarana na mendekithia ma World Bank nigetha tukorwo tukiongerera njira ya kuoya igoti makiria. Ati andu aria mena manyumba na land buyers riu ni marerwo mahota gukorwo makiringwo igoti makiria agikorwo proposal area inegranetwo ni land ministry ya ku increase number of services fees ni gukorwo sell through. Nditomete rugano ruu no guo ni kuga atiriri na hau ndi na kiuria ati okorwo arihaga ciringi 1 urihaga ciringi 100. That's a very big increase. Ndigwĩciria no ĩkĩke ũguo wa mbere. Wa kerĩ ĩno nĩ proposal na nikio niĩ ndirangĩra andũ nĩ tũtigaĩ kũrĩra hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahĩtũkire. Watho wĩho na no ũthiĩ igoti-inĩ uge atĩrĩrĩ nyamũ ĩno nĩ yambe rũgamio twambe tũmĩarĩrĩrie. No tondũ thomete rũgano rũu rĩ ndĩrĩ ndaoya ngathĩti ĩyo rĩ nĩ ngũthoma thiĩ nyone nĩ atĩa rugĩte. Tondũ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ atĩ thaa ici kĩndũ ũrarĩha ciringi 1 rũciũ ũkarĩha ciringi 100. Imagine 100 times. Angĩkorwo ũrarĩha ngiri 1 rĩ rũciũ ũkarĩha ngiri 100 gũtingĩhoteka. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ official land search iko double na ngiri 2 uguo no ugire ko double no kuongereka 100 times ile okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo contract and trust deeds cigũkorwo kĩongereka jump from 500 ithiĩ nginya thogora wa ciringi 1,500. Ĩyo ĩtagwo double ĩyo nĩ triple rĩu kwanza. So no, you go from 500 to 1,500. That's okay. Na okorwo actually oroigi land subdivisions ni gukorwo kiambatira nginya 2,500 kuma ciringi 500. Koguo no gatuma 500 tuthi 2,500. Headline yako kuga atiriri 100%. Ndagĩrĩirwo kuga 100 times. The total will go up 10 times to cost 5,000. Not 100 times. Sawa, reke tukiona gũgũthiĩ. Ndio weka search nyambe ngũria. Niĩ no kũrĩa pa YouTube. Nĩ maita maingĩ tũrĩraga. Nĩ maũndũ marĩa tũtaramenya. Search rĩ, search ma ciringi 500. Ya mĩgũnda. Na rĩu maraiga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũkũmĩkinyia 1,000. Nĩ kuongererwo. 2,000. Maiga 2,500. 2,500. Na menya ĩno nĩ proposal. Koguo kondo matiramĩenda rĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwaria kuga ũhoro ũcio. No menye igoti kwaria rĩ ĩmwe nĩ nyonaga wa kwaria rĩ. No reke ngwĩre na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthoma watho. Watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, let there be public participation. Na he mũmbunge ũrangenirie mũno na ngwĩciria nĩ he hĩndĩ ũramwĩtĩte na no ũmũrie kĩũria kĩu. Araugire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhĩtũkia watho wa kuga public participation nĩkĩ nigetha magoti matige gũcoka kũrũgamia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No rĩu tũngĩmenya public participation nĩ ABCD tha ici tũtiũĩ. Tũtiũĩ. Nĩwanyita ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ nĩ harĩkoragwo na watho jaji no ahote kuga atĩrĩrĩ watho wa public participation nĩ ugĩte ũũ makinya mau nĩ mararũmĩrĩirwo. Nĩ matwĩkĩrĩre twĩrehoyo kĩrĩa ũguo tondũ tũgirĩkaga kidogo na twakĩrwo nĩ maũndũ maigana ma public participation mekaga atĩa mahingagio. Ona kwanyu kaunti-inĩ nĩ wagĩrĩirwo gũthikagĩrĩria mũno. Ũgathiĩ ũkaheana mawoni maku. No karagia na kanjũra wa kwanyu. Rĩu rĩ tũinĩkĩrĩrie maũndũ mothe mena goro tũinũke kiugo kĩa mũthia. Ona ithuĩ tũkuongerera rĩu biribiri tũgũcoka kũmarĩhia goro hanini nĩ ũndũ wa ngarama nĩ ĩthiĩte igũrũ. No nĩ wĩra wa mũingĩ to make the government accountable. That is the biggest responsibility ya mũndũ wa kawaida na mũndũ wa media ta niĩ nawe. Angĩkorwo bũrũri ndũrathiĩ wega
nĩ wĩra witũ wa kwĩra thirikari hatirathi wega rũngai tũtigakire. Thank you. Tũkwaria nĩ wega mũno makĩria. Karibu. Nginya nĩ Kiambu acoka. Nĩ wega mũno makĩria na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtiria ciĩgiĩ Njuki Muhunga Irua na nĩgetha tũrũgame mũno ũngĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na heshimiwa na nĩ tũkũmũrĩka ici nĩ mendekithia mao na marona twerekeire ha kana tũrorete kũ ta bũrũri na rũciũ rwitũ rũhana atĩa. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ ngũka na mũmbunge kũrĩa Mathioya na mũmbunge wa kũrĩa Juja tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũmenye maũndũ tũratanya maikare atĩa. Twarĩrie nĩ kwendana no ti gũgĩtua ciira. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita